Maithori ma kĩeha kĩnene nĩ maũbanĩirie a Kenya oho na bũrũri mũgima spreading sadness and pain this morning kũrũmĩrĩra ndeto cia maithori iria ciayumĩria breaking news ciatiga aini celebrities and the entire Kikuyu community fraternity na kĩeha kĩingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũũ nĩ thutha wa ikuũ ciahanĩka na kũhutia a Kenya na njĩra nditũ, very tragic incident, harĩa ndeto cia kũmakania cia kunũka ndeto ciĩgiĩ mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũretagwo Shirũ Karibũ arĩkĩtie kwĩgera ngero hamwe na kairĩtu gake kanini kana ga kairĩtu, Shirũ akĩruta muoyo oho na kũraga kairĩtu gake. Ndeto cia kunũka kĩroko gĩkĩ, ndeto cia kĩeha mũno gũkĩrĩkana Shirũ left behind suicidal note, message ya gĩtũmi kĩrĩa kĩamũtindĩkĩrĩria kwĩruta muoyo na kũnina kairĩtu gake, akiuga nĩagereire ruo rũnene mũno na gũtirĩ mũndũ ũrarĩ ho wa kũmũthikĩrĩria na kuelewa maruo na mathĩna marĩa aragerera mena kairĩtu gake. Following her devastating post na videos iria arekereirie nenda-inĩ ciake mũtambo-inĩ wake wa TikTok, Shirũ has posted videos cia kuonania ruo rũrĩa aragerera, very disturbing videos showing the pain, regret na wishes ciake like he mũndũ ũngĩramwĩrĩwire na ruo rwake. Even said in this heartful message mũthĩ wa ira akiuga tomorrow is a sure bet. Shirũ akĩaria na kwerethera ũrĩa ageka rũciũ rwakinya, little did her friends, followers na the entire social media users knew this young lady had the intentions ya kwĩruta muoyo na njĩra ta ĩyo, thutha wa kuga tomorrow is a sure bet, which is today, waking up to a sad news that she is no more together with her little baby girl, sending our deepest condolences to her family. Ndeto iria ciũkĩte shortly after ndeto ta ĩno kwĩumĩria, harĩa another young mama ũretagwo Maureen, mũirĩtu wa mĩaka 29, onake erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩikia rũĩ-inĩ rwa Nyamindi Gĩcũgũ akuĩte kana gake ga kairĩtu na mũgongo hingo ĩrĩa aracerete gwa cũcũ wao, oho na gũtiga suicidal note akiuga including her husband na family yake gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamuonia wendo, ũguo regretting the act ya kwĩruta muoyo hamwe na kana gake ka mĩaka 5, akiuga ndangĩtĩkĩra gũtiga kairĩtu gake, kuona she's rest assured onako gũtirĩ wendo gakuonio nĩ andũ acio agĩtiga. Ndeto cikũrũrĩte maithori ma kĩeha kĩnene nenda ciothe oho na bũrũri mũgima, harĩa is so painful morning yet again devastating news, thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩruta muoyo mwena wa Kitengela. Ndeto iria irekereirio kĩroko kĩa ũmũthĩ, harĩa mũthuri ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 58-59 hau oragĩte mwana wake a teenager girl 16 years old na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ mbere yake kwĩruta muoyo nyũmba gwake. Na ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra nĩ atĩ mũthuri ũyũ atabanĩtie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ arĩ njĩra ya kwĩrĩhĩria, kũherithia na gũturithia mũtumia wake thutha wa gũtigana na gũseparate following unreconcilable differences, harĩa kairĩtu gaka gake karĩa karaikaraga na mami wao karathiĩte mũthenya wa ira Sunday gũcerera na kũng'etia babao, ĩndĩ babao arakagarũrũka na arakorwo agĩkahũthĩra na njĩra ya gũkoraga nĩguo erĩhĩrie kũrĩ mũtumia wake, leaving behind a suicidal note ĩrĩa ngũmĩ quote akiuga nilikwambia ya kwamba unacheza na mtu hujui, unaniona tu sasa, hiyo ndio faida ulitaka kutoka kwangu, mimi ni yule ulidharau, mimi naenda kupumzika, baki na kidoda cha maisha, hiyo ndio faida yangu kwa miaka ulionipotezea. Borithi magĩkinya mwena ũcio kũrĩa kuma na mbugĩrĩrio, andũ makĩonera ndeto ici cia hahũ nene, ruo ona maithori maingĩ, tũgĩtanya na tũkendekithia arata maikarage makĩaranagĩria na kũrorana nĩguo mahũthanĩrie moritũ marĩa andũ aingĩ maragerera.